Mĩgũnda-inĩ mĩingĩ mwena wa Moro tũkorete arĩmi marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhanda waru, gũkũ angĩ makĩruta iria irĩ mĩgũnda-inĩ nĩguo citigabuthĩre kuo rĩrĩ mbura yambĩtie kura. Matarĩirie ona thengia ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kwanĩrĩra mbura ĩno ĩgũkorwo ĩkiura gwa kahinda kanini mbere ya mbura ya munĩko yurĩte, matikũreka ĩno ĩitĩke thĩ tu, ĩndĩ megũkorwo makĩhanda irio metereire mbura ya mweri wa ĩna. Tũtũmagĩra mbura ĩrĩa yoka, koguo ithuĩ nĩ twĩharĩirie kũhanda waru, mboga, no fertilizer tũtiracarĩtie, anga mbura nĩ ĩrokire tene. Tũreciragia tũkahanda wena ũrĩa twerĩtwo mbura ĩkaura wena. Mũkulima agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhanda throughout tondũ tũkoragwo ithuĩ twĩhokete Mwathani mũno gũkĩra anybody else. Sasa ile mvua hii kidogo imekuja, tunafurahia kabisa. Tunapanda sasa viazi na tunapanda mboga. Na ile kitu sasa nataka hata niambie serikali saa hii kwa ile fertilizer ametuletea ni fertilizer mzuri. OCP ndio tunapenda sana. Hata tunaambia serikali aongeze hiyo kwa wingi, kwa sababu tunaona itatoa rutuba nzuri sana. Maugĩte mwaka mũhetũku nĩ marathire hathara nene kumana na gũcererwo kwa mbura hamwe na kwenderio bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro, makĩhoka mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo na umithio. Mwaka ũcio ũrarĩ mũritũ tondũ mboga tũrateire ciothe. Kĩndũ kĩrarĩ kĩega nĩ waru, ona gũtuĩka onayo ĩrarĩ na bei ĩtarĩ njega. Mwaka ũyũ nĩ wanjĩrĩirie na kũgũrũ kwega tondũ okorwo nĩ ta fertilizer thirikari nĩ yarehire tene, okorwo nĩ climate mbura nĩ yaura hĩndĩ njega, na twĩna hope nĩ ũgũkorwo wĩ mwega gũkĩra last year. Last year ilikuwa mbaya sana, tulikuwa tunatoa kwa eka moja viazi kunia 6 kunia 7, lakini mwaka hii tunaona tunaweza toa mingi kwa sababu ya mbolea ile tumepata. Ona thengia ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kuga mbura ĩno ĩkura o thikũ nini, arĩmi maugĩte matigweterera mbura ya munĩko ĩkorwo ĩkiura, makiuga ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩega nao kũhanda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũcorwĩ Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.